Rĩendekithia rĩa kũmba kĩama kĩa ndawa cia mahiũ nĩ rĩtũngĩte ũregani mũnene nĩ ngwatanĩro ya marĩgĩtarĩ a mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro ĩno ĩrĩa ĩna amemba makĩria ma 15,000 ĩkĩũria mbunge ya Senate kũregana na watho ũrĩa wendekithĩtio wa kũmbwo gwa kĩama gĩkĩ, kuona kũringana nao ũndũ ũyũ nĩ ũkũhatĩrĩria arĩithia mahiũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno John Ngigĩ augĩte gũthondekwo gwa kĩama gĩkĩ kĩerũ nĩ gũkũrehe wagagu, kuona nĩ kũrĩ bodi irĩho cia gũthondeka na gũthũrima ndawa cia mahiũ. We already have our regulatory bodies which are regulated by professionals. So when we now have overlapping roles, we might end up getting two regulatory. Akĩaria na andĩki a mohoro marĩ mwena wa Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, Ngugi augĩte kũhĩtũkio kwa rĩendekithia rĩrĩ nĩ gũgũcũngĩrĩria indo cia mahiũ ta nyama na njũa kwaga thoko ya mabũrũri ma na nja, kuona ona wagĩrĩru wacio ndũgũkorwo ũgĩtwarana na mendekithia ma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa kĩmabũrũri rwa WHO. By conferring regulation of veterinary medicine to another authority, there is likelihood of making ease of doing business in Kenya difficult, as this shall introduce double regulations of veterinary medicine, requiring dealers both at small and large scale to comply with VMD requirement and further the new authority requirement. Ona kũrĩ o ũguo, Ngugi nĩ anyitĩte mbaru mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ya gũtheca mahiũ njanjo, akiuga mĩrimũ ĩmwe ya mahiũ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũranwo nayo kaimana. We are fully involved because we know the vaccines that are being vaccinated is FMD, which have been ongoing for many years back, and PPR. So it is nothing new. It's vaccines that have been previously used. Augĩte mĩhang'o ĩno ĩtige kũingĩrĩrio ũteti, kũrĩa augĩte arĩmi nĩo mekũgunĩka nĩ amu nyama cia mahiũ mao nĩ ikuona thoko ya mabũrũri ma na nja. It's nothing to do with those mates of Bill Gates or what. It is all about FMD, and it is an exercise that will go on. So if we remove politics from this exercise, it is really helping the farmers to sell their products, because most of the international markets have been closed because of these two diseases. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Nduta wa Mbuthia. Ah,